Hatirĩ ũndũ ũngĩ, Kamau, nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ, na ngathĩti ya Daily Nation iratwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Lang'at aratenderũkire na araringa thĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũyũ waya gũkorwo nĩguo mũthia wa wĩra wake, onokorwo nĩ kwĩyeheria eheretie, ti wĩra ambĩte gũtiga. Na tũrakĩrwo kaũndũ kambĩrĩria tu atĩ na gĩcambio, gĩcambio kĩna kĩrĩa. Defamatory nĩ rĩrĩ, nĩ ta kũrumwo kana kũnyũrũrio kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩcio social media. Ũndũ ũrarĩ mũnini warehe hathara nene mũno, mũndũ akua, ũrĩa ũngĩ eheria wĩra-inĩ, na bũrũri wambũrũrũka na marakara. Na kũrĩ andũ megũthiĩ Kenya matigwo meheranio na endwa ao, o ũguo Ojwang areheranirio na mwendwa wake rĩ. Kũrĩ andũ megũthiĩ Kenya meheranio na andũ ao kwa Ta kahinda rĩu karaihu. Mũndũ ũgwĩtwo mũborithi ũretwo James Mukhwana nĩ aragarũrire ndũmĩrĩri ĩrĩa arandĩkĩte, nĩ tũthi page 2. Kwa IPOA. Kwa IPOA nĩ aramĩgarũrire, aroiga atĩrĩrĩ, nĩ kwĩrwo erirwo Na nĩ wega agĩathwo. Kwamba kũgweta Mũhwana rĩ, nĩwe warĩ na cabi cia thero, ĩtiguo? Ehe, erirwo atĩa? Agĩathwo, akĩrwo ethe andũ arĩa megũbundithia Albert Ojwang a lesson. Hadafu. Hadafu, no aigua ambe ũnyite hau, erirwo wethe andũ mangĩhota gũbundithia mwanake ũyũ hadafu. Haya, nĩ agĩkire ũguo atĩ tondũ nĩ macambĩtie mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat. He? Mũgwana athwo nũ? Mũgwana athwo nĩ mũnene wa borithi ya Central ũretwo Samson Taram. Ũcio nĩwe OCS. OCS. Nake Taram athĩtwo nĩ Lagat. Twĩ hamwe? Mũgwana nĩ arongereire thĩinĩ wa statement yake atĩrĩrĩ, Taramu ũyũ rĩ, nĩ amũneire ciringi 2000, akĩmũra ũthiĩ ũgũre njohi, ũgũrĩre andũ acio njohi. Andũ methero thĩiniĩ. Arĩa megũbundithia Ojwang. Ũrĩa menake kũu thĩiniĩ. Ndĩraciuma atĩrĩrĩ, Ojwang etwarwo thero rĩ, nĩ akorire kwĩna andũ angĩ, tiguo? Ĩĩ. Haya, rĩu nĩo magũrĩrwo gacohi na merwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩ kũu thĩiniĩ rĩ, mũmũthomithie kaũndũ. Kaũndũ. Mũkwana rĩ, akiuga aca, akĩhana ta egũkararia, akĩrwo nĩ Taramu atĩrĩrĩ, mũkwana, ũrona ta ndĩ kĩrimũ? Mũkwana, tũtue nĩwe mũkwana, ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũkwana, ciringi ici 2000 rĩ, ũthiĩ ũgũre njohi ũnengere ohwo arĩa manyue, tondũ he kawĩra ndĩrenda marute. Kawĩra tangĩgĩra. Mũkwana, nĩ gũgwatha ndĩragwatha, mũkwana, ũrona ta ndĩ kĩrimũ? Nĩguo mũnene ũcio amwĩrire. Hapana bande. Akĩmũra, we mũkwana, rĩrĩa ndarĩ mũnene wa borithi Rang'ata rĩ, ũguo nĩguo twekaga. Mũndũ angĩarehirwo rĩ, ohwo nĩ magũragĩrwo gacohi mahũre ũrĩa wĩ thĩiniĩ tao. Ndĩrecirĩtie ũguo atĩ no ũhũrwo nĩ andũ arĩa angĩ mũnyitĩtwo nao, ĩ andũ arĩa ũgũkora kũu thĩiniĩ. Hĩ, aramwĩra niĩ ũguo akĩrĩguo ndatuire njĩkaga twĩ Rang'ata. Rĩu riboti nĩ yakĩumĩra haha, aramwĩra atĩrĩrĩ, mũgwana, we ũmenye ndũngĩkararia orders from a senior. Nĩ gwa thigari nĩ orders, iheanagwo. Rĩu rĩ, Njoroge, mwanake agĩtwarwo kũu rĩ, kaũndũ kararĩ kanini tu atĩ gagĩcambanio rĩ, tondũ gũcambia nĩ ti ũndũ mũnene ta kũraga rĩ, ũndũ ũcio ũracũngĩrĩria gĩkuo na ũracũngĩrĩria ũyũ kwehera wĩra-inĩ. Na gũtiatuĩkĩte andũ acio marĩ thĩinĩ matierĩtwo morage Ojwang, merĩtwo mamũthomithie ka lesson. One. Na kũngĩhotekeka rĩ, angĩigua nĩ atindĩkwo mũno rĩ, athiĩ thibitarĩ. Ĩko CCTV tuone. Kũrathire atĩa? CCTV ĩko, tondũ nĩ gũkoragwo cero, nĩ gũkorwo CC ĩha, nĩgetha tuone nĩ amahũrire Ojwang. Naigua. Ona Ojwang was not meant to be killed, ndarĩ oragwo, but to be disciplined as per the instructions of OCS Talam, who was also under the instructions of Wagweta of DIG Mr. Langat as per the instructions he gave me. Naigua nĩ kwanyitana. Erĩtwo atĩrĩrĩ, kwerĩtwo atĩrĩrĩ, mfundishe adabu, fundisha huyo kijana Usiue, adabu. We fundisha tu. Haya. Si ni Jimmy? Fundisha Gĩkunju. adabu. Chapa yeye vizuri. No rĩrĩ, wafundishanaji akorwo nĩguo metagwo, tayari wamekunywa pombe. Wakufunzi. Wakufunzi ka ũrĩa metagwo, tiarĩ nĩ wanyua njohi, nĩ magũrĩrwo njohi ũguo rĩ, ngwĩciria njamba yatũngirio mbara ĩtagwo atĩa, kiundutho, kũu thĩiniĩ nĩ arebi aya. Haya, rĩu mũkwana rĩ, mũkwana rĩ. Tandĩka kiugo, tandĩka rĩtwa Mukwana. Mũhwana ndĩ nake Ke karatathi, ke karatathi wandĩke. Mũhwana. Tandĩka Mũhwana, ngwĩra rĩu kĩrĩa kĩranyitana biũ. Mũhwana rĩ, Mũhwana. Arekire atĩrĩrĩ, Eh. aramenyire maabitha a borithi arĩa makoragwo Central aru nake rĩ, nĩ marenda kũmũikia rungu rwa mbathi. Nonyita? Aramenya rĩu nĩ ekwaria ũma. Ndoigua. It is from this admission that the nation has also learned that a section of police officers who had been summoned by IPOA had planned to cover up the truth. Nwanyita? About the matter. The plan, however, crumbled. Iraharagania mũbango ũcio wa kũhithania gĩkuũ kĩa Ojwang Ũraharaganire. ũraharaganire when Mr. Mukhwana realized that his colleagues had thrown him under the bus. Kumbe angĩ mathiĩ rĩ, we rĩ, we ndagĩthiĩte agakiuga atĩ anga ndĩrakĩgeretie gũkaba mũnene wake. Aya angĩ me thutha wake rĩ, handũ ha mamũkabe rĩ, maramũikia. Haya, rĩu niĩ kĩũria Nake kĩrĩa rĩu aramenya ndĩreyũria rĩ, nĩ niĩ mwendia ngũmwanĩka inyuothe. Rĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Njoroge, no no meciria moka rĩu nĩ ũgũthitangĩrwo gĩkuũ kĩa Ojwang. Taigua, when he learned that he was in the soup, ũyũ nĩ Mukwana rĩu. Rĩrĩa amenyire thiota-inĩ. Mr. Mkwana decided to head back to IPOA offices and rectify the lies that he had initially recorded with the Rĩrĩa investigators. amenyire ethiota-inĩ, Mũhwana akĩgarũrũka, akĩguthũka mũno nginya Westland, wabici cia IPOA, gũthiĩ gũcenjia maheni marĩa ahenanĩtie harĩa mbere-inĩ kũrĩ athuthuria. Tathikĩrĩria. Agĩcenjia. I thought we were to cover up for each other. Ndeciragia nĩ tũkũhithanĩrĩra. But I later discovered my colleagues had heaped all the blame on me. We ngĩcoka kũmenya atĩrĩrĩ, andũ arĩa tũrutaga nao wĩra rĩ, nĩ niĩ maigĩrĩire mũrigo. Ĩni. Koguo rĩ, niĩ rĩ Na ningwaria ma. Yes, rĩu ndĩreyũria atĩrĩ, wa Gĩthĩnji, Ũria. no gũthitangĩrwo gĩkuũ kĩa Ojwang? Rĩu wa mbere aya mamũhũrire agĩkua, acio nĩo mambaga acio nĩo mambaga gũkua thiota. Rĩu aya angĩ othe, ngwĩciria kũringana na kĩwatho na mawakiri ta wakiri GN Kang'ara, no ũndeithie rĩ, e kũrĩa Kiambu rĩ, kana wakiri wa Kĩmarĩ, kana wakiri Joy rĩ, no manjĩre mũndũ ekaga kana megũthitangwo me accomplices. One, haya. Ĩ. Rĩu rĩ, tũrakĩrwo harĩa page 3 atĩrĩrĩ, ona OB gũtirĩ, nona OB ĩrĩa atĩ handĩkirwo atĩ Rang'ati- Ndambukirwo. Hatirĩ OB. Arang'ati atĩ nĩ arakaya nĩ tondũ wa kũrumwo kana gũcambio social media. Agĩrĩire atĩrĩrĩ, athiĩ borithi aribote. Na aheo karatathi karĩa ka OB. One. Aige atĩrĩ, ndaheo karatathi ka OB, nĩ ndathitanga atĩ Kamau nĩ anumire nenda-inĩ, akĩnjĩta kagege, akĩnjĩta kĩna, akĩnjĩta kĩna, na ũheo karatathi gako kandĩkĩtwo tu rĩtwa na tũnamba hau na date, tiguo? Date na kĩrĩa na nĩ ĩrĩ na kĩ ũguo. Rĩu kau nĩko borithi Na nĩ mekũhũthĩra cigana. gũthiĩ kũnyita ũrĩa. Ũrĩa rĩu gũtirĩ karatathi ta kau, gũtirĩ karatathi ta kau, na nĩũĩ akorwo ndirahĩtia rĩ. Tondũ according to the OCS, according to the CS, ũyũ nĩ CS Pole, Pole, anyone making a complaint must do so at a police station and obtain OB number. Yeah, no nginya kangĩkorwo ho, arabu nĩ cira wa mada, no nginya proof beyond reasonable doubt, by the way, kũrĩa gũtirĩ, gũkũ gũtikagwo na mehemehe. Na gũtirĩ emotions, eh? Harĩa kĩanda page 3 rĩ, rĩu nĩ waigua mwarimũ ũyũ ũgwĩtwo atĩa, mwanake ũyũ aretwo ũ? Ojwang. Ojwang kũragwo rĩ, nĩ waigua nĩ gwathũkĩria Lagat career progression, tondũ arakĩrĩ agĩtuĩke hihi mũnene mũnene, ĩ agĩthiĩ agĩkũrĩte. Rĩu nĩ waigua rĩu nĩ anjia kũgwatanio na ũhoro ũyũ atĩ ona nĩwe mũgũri njohi. Hau nĩ hanyita. Ragati nĩ mũndũ ũkoretwo akĩheo itĩo nyingĩ mũno cia gĩbũrũri. Anaheo gĩtĩo gĩtagwo EBS, Elder of the Burning Spear, EBS. Anaheo OGW, nĩ Order of the Grand Warrior. Anaheo HSC, Head of State Commendation, na anaheo SS, Silver Star. Akoretwo e mũborithi ihinda rĩa mĩaka 27, no rĩu kũroneka ũborithi wake to gũkinya mũico nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩaũ. Na menya nĩ ũrarĩ in line gũtuĩka IG, for example, ĩtiguo? Tũthiĩ page Tondũ makoragwo 5. marĩ erĩ ona no ngĩmarora rĩ, ndenda marore deputy IG. Tathi page 2, twambe tuone mbica cia the two IG, deputy IGs. Nĩ ndĩramona na gũtirĩ ũrangenia. Haha hena mũndũ ũretwo rĩrĩ Eliud Langat, no ũcio ũngĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwena wa AP rĩ, etagwo Gilbert Masengeli. Reke tũmone Kamau, tũmahunie maitho andũ aya. Ndĩracokire kũmenya nĩ wega kũmamenya. Hena Gilbert Masengeli, ũyũ na ndarĩ ũyũ ngwĩciria ndekorete thiota-inĩ. Ũrĩa wĩkorete thiota-inĩ nĩ ũyũ wĩtwo Langat, ũyũ gĩtagwo Gilbert Masengeli. Haya, tũthi karatathi namba 5, tũnyitithani ndeto ici. Tondũ President William Ruto na mũtongoria Raila Odinga nĩ marahũrĩire famĩlĩ ya Ojwang thimũ, na mararia na ithe Meshaki, na president aramwĩra egũtigĩrĩra mũndũ wothe ũhutanĩtie na gĩkuũ kĩa mwana ũcio nĩ atũngio hinya wothe wa kĩwatho. Na kĩhoto nĩ kĩonekana, na president arakĩmwĩra e sorry mũno, e pole sana. President ndarahũraga. Kũratuĩka ngathĩti ĩrandĩka atĩrĩrĩ, "The president call was primarily to offer condolences." Nĩ Aramwĩra- ndũmĩrĩri yake aratũmaga ya ya macakaya. Macakaya kũrĩ ithe wa mwana ũyũ, na arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ egũtigĩra kĩhoto nĩ kĩoneka na nĩ ekũnyitĩrĩra family. Twĩ hamwe. Raila Odinga onake no arahũrĩire family ĩno, aramera me hamwe mũno mahinda-inĩ maya ma macakaya. Na Raila arakiuga nĩ ekũneana ciringi mirioni 2 cia gũteithĩrĩria rĩrĩ. Ĩhĩ, Raila ekũneana mirioni 3. 2 cia president, nĩguo? Ndaigua. Oh, both Both President Ruto, Ruto. Yeah, yes. Oh, president araneana mirioni 2, nake Raila araheana mirioni 1 cia gũteithĩrĩria na mathiko. Na rĩu baba wa Ojwang arakiuga, aragĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkĩnyitĩrĩrwo. Rĩu nĩ waigua, upon returning to the village, Mr. Opio performed a customary rite to formally inform the community of his son's passing, though word had already, no nginya angĩretire mũhĩrĩga akĩmera mwana nĩ agĩkua. Na kũrĩa kwa Ojwang rĩ, thirikari ya county na national government nĩ manjĩtie kũmwakĩra nyũmba, na nĩ gũkoretwo na mobilization ya resources akĩrwo mũciĩ, na nginya barabara ya itũra rĩu rĩa gũthiĩ kwa Ojwang rĩ, nĩ yanjĩtie gũthondekwo. He kaũndũ ingĩenda kuga, Kamau. Uga wĩna rũtha. Kana ka Ojwang karatigirwo kena mĩaka igana 2.5. Oh, ĩĩ, Kena ena kana ka kana mĩaka ĩrĩ na nuthu. Ĩĩ. Mũtumia yake no korwo rĩngĩ ndarĩ handũ. Yuka Beth Adhiambo. Wa mbere, thirikari yagĩrĩire gũ take responsibility ya no rĩu thĩna tũngĩtia tuge ũguo rĩ, arĩa angĩ manekora kĩsteo nĩ ndĩrageria kũria how else, tondũ justice nĩ aya nĩ megũkĩohwo, nĩ megũgĩtwarwo thĩiniĩ. What is the best mwene rita njĩra justice ĩro ĩreciria the best ya mũndũ ũgwĩtwo Ojwang na family yake rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Tũthiĩ page 7, Njoroge. Nanyita na ũgĩciria ũhoro wa justice, wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ arĩa matigwo, ĩtiguo ĩtiguo justice ĩrĩa njega rĩ, ti ya ũrĩa ũthiĩte, nĩ arĩa matigwo, tondũ ũcio ũthiĩte nĩ athiĩte. Njoroge, tũthiĩ page 7. Nĩ kĩũria ndeyũria. Ĩĩ. Haya, page 7 nĩ hondi. Ici we rĩu ndĩragũikia ciaca-inĩ, na nĩkuo njĩraga ũiguaga ta wĩ ĩtagwo atĩa? Gũkũ njiguaga ta ndĩ thamaki maĩ-inĩ. Wĩ thamaki kũngenagia maĩ-inĩ. Mũno. Nĩkĩ kũrathiĩ? Ta twĩre cia ciaca. Ici tũciendete mũno, twĩna Kariuki wa Mtwapa. Haha hena maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ Kalonzo. Kalonzo kũratuĩka nĩ arauhagwo, angĩkorwo nĩ kiugo kĩega kũhũthĩra, nĩ arauhagwo aume mwena wa Rigathĩ wa Gachagua athiĩ mwena wa president. Rĩu Kalonzo nĩ aregete, arauga we gũikara kũu arĩ kwa mũng'ethanĩro. No hau kĩanda rĩ, nĩ kĩũria kĩrorio nĩ mwandĩki, which way Mount Kenya? Tondũ kũratuĩka wa gĩthĩnji gũkũ Mount Kenya tikuo gũikaraga Gĩkũyũ, kwĩna mũgayũkano mũnene mũno. Kũratuĩka rĩu nditimũrano ĩkorwo gatagatĩ ga kĩama kĩa Uhuru wa Kenyatta kĩa Jubilee na kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua kĩa DCP. Jubilee ĩroka na Matiang'i. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Na Mheshimiwa Gachagua nĩ erĩte Matiang'i, thiĩ ũthondeke kĩama gĩaku. No Nĩ werwo athondeke kĩama gĩake rĩu? Matiang'i. Ehe. Gachagua erĩte Matiang'i, thiĩ ũthondeke kĩama gĩaku. Na ũndũ ũcio akĩhũrwo mũno. Rĩu akĩhũrwo mũno kwanja Kĩoni erire Gachagua atĩrĩrĩ, reke thome na gĩthũngũ taũre. Kĩoni nĩ wa kũrĩa, nĩwe secretary general wa Jubilee. "Those advising Matiang'i to form his own party are brokers clinging to regional kingpin politics and are scared of a revitalized Jubilee." Ndũkiuga na Gĩkũyũ. Ndaiga atĩrĩrĩ, kwĩ marenda kwĩhitha, kũratuĩka atĩ arĩa marehitha, arĩa marera Matiang'i athondeke kĩama gĩake rĩ, nĩ andũ a tene mabroka arĩa marenda maramaka tondũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩroneka ta kĩrariũkio, na kĩrariũkio na njĩra nene mũno. Aya, mũthenya wa ira Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire atĩ President William Ruto arahũthĩra Uhuru wa Kenyatta gũcoka Gĩkũyũ-inĩ, ĩ tondũ aracoka atĩ na kĩama kĩa Jubilee. Oho Rigathĩ wa Gachagua arauga ambĩrĩirie kũhĩtania na President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa president anjirie gũ-sponsor politicians a Gĩkũyũ, na mũno mũno kuma kũrĩa Murang'a, mamũhũre e deputy. Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire arenda gũkũ Gĩkũyũ-inĩ kũhane kwa Njaruo, kũrĩa kĩama kĩmwe nĩkĩo kiugaga, gĩtagwo ODM. Where no two party colors are entertained. And that is what I seek to achieve. Yes, ũguo nĩguo arenda Gĩkũyũ kũhane. It is up to those opposed to my vision to go to the ground, sell their alternative, and let people decide whose plan is best. Yes. Atĩ Aya. we rĩ arenda gũkorwo na kĩama kĩmwe gũkũ Mount Kenya. Eh. Mũndũ ũraigua ndaraiganĩra na ũhoro ũcio rĩ, athiĩ anjie kĩama gĩake akĩendie Mount Kenya, mone nĩ kĩrĩkũ kĩ popular. Aya, rĩu rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria arĩ waziri na arĩ mũmbunge kũrĩa Gatundu South. Moses Kuria nĩ araugire nĩ agũcoka Jubilee. Na arenda gũtuĩka gĩtĩ gĩa secretary general, nĩ ta arenda gĩtĩ kĩu eh? Haya, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbũgũ, ũrĩa ũrakoretwo agĩtara Rigathĩ wa Gachagua kana mũruti wake wa wĩra ica ikuhĩ, onake nĩ araugire rĩu nĩ mũjubilee. Jubilee Njoroge nĩ yũkĩrĩte. Jubilee nĩ ĩkĩte atĩa? Nĩ ũkĩte. Haya, rĩu Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, atĩ ciama ici ciothe irĩ gĩkũyũ-inĩ tiga gĩake rĩ, cirehetwo nĩ William Ruto, atĩ nĩ tũhurumbarũ twa William Ruto, nĩguo aroigire. Kaũkũina mangĩkũhe ndeto icio. Rĩu rĩ, ĩtagũkĩrora, ndĩrakĩrora. Mr. Wambogo labeled Mr. Gachagua a dictator. Araigire atĩ Gachagua nĩ mũndũ ũteragwo, nĩ koigi ũterwo. Intent on reverting Mount Kenya to a one party state. Arenda gũtigĩrĩra atĩ kĩama gũkũ Mount Kenya gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩkaria gĩa kĩũteti, nĩ kĩama kĩmwe tu. Mount Kenya has never embraced dictatorship. Na Mount Kenya ndĩendete ũhoro ũcio wa koigi ũterwo. Gachagua used state power to bully elected leaders into recognizing him as kingpin. Atĩ ahũthĩrire maũndũ ma thirikari kana hinya ũrĩa arĩ naguo wa thirikari ya deputy gũtigĩrĩra atĩ arĩa othe nĩ mamũrũmĩrĩra. Now, out of government, he's doing the same without state backing. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu atarĩ nja, rĩu e nja wa thirikari, rĩu ũreka ũguo atekũhũthĩra thirikari. Njoroge, igua ciugo cia mũthuri ũgwĩtwo Jeremiah Kioni. Jeremiah Kioni arauga atĩa? Jubilee is the next big thing, not just in Mount Kenya but nationally. Kĩama kĩa Jubilee rĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ kĩama kĩrĩa kĩnene mũno, kana nĩkĩo ũndũ ũrĩa gũkorwo wĩ mũnene mũno gũkũ Kenya, na ti Mount Kenya, nĩ Kenya yothe handũ yarũma. Ngwĩre kaũndũ, he Njĩra. ndĩ njĩrĩga Naikuru, na ngiuma Naikuru ngĩũka ũguo rĩ, nĩ thiaga ngaingĩraga tũtaũni ũguo ũguo, niĩ ndĩ gũkora Jubilee, ngari cia Jubilee rĩ, ndiũ ciumaga naku, ndikana ciumaga naku Kinangofu kana ciumaga naku Naivasha naku thĩiniĩ. He mũtongoro wa mĩtoka, marori mau magĩkaga kĩrĩa ĩ kĩama kĩa Jubilee, mũtikahũthie, ĩ gĩkuo gĩkuo, Jubilee gĩkuo. Njoroge ndĩkũmĩona. Ĩ ndĩkũmĩona na maya. Rĩu rĩ, thaa ici gĩkũyũ-inĩ, reke tandĩka hau, nĩ wona nĩ ũnjĩraga nyandĩke. Ĩĩ, ndandĩka ndiriganagĩrwo. Twĩna Jubilee. Wandĩka? Ĩĩ. Jubilee, Uhuru, ĩtiguo? Ĩĩ. Haya, twĩna kĩama gĩtagwo DCP. DCP nĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua. Twĩna kĩama gĩtagwo PLP. PLP nĩ kĩa Martha Karũa. Twĩna kĩama gĩtagwo TSP. TSP nĩ kĩa Mwangi wa Kĩnjũrĩ. Aya, twĩna kĩama gĩtagwo TND. Kĩu nĩ kĩa Wangũkũ. Nĩ kĩrĩkũ kĩngĩ gĩ gũkũ gwitũ kĩna ngumo? Ndũkanjĩre Tujibebe. tũnini. Tujibebe nĩ ĩrĩ ma Njĩra MCA kĩama maigana. kĩragweteka kĩna arũmĩrĩri. Tujibebe nĩ gĩa Kabogo. Tujibebe. Ĩĩ, O gĩa Kabogo. Aya, nĩ ũguo, tiga kũnjĩra kĩngĩ. Tũkinyie hau. Kinyia hau ciama icio: Jubilee, DCP, PLP, TSP, TND, Tujibebe. Ĩni. Haya, Matiang'i rĩ? Na watara UDA. Ĩ, na UDA rĩ okuo, by the way. Ĩni, UDA kĩrĩ ndũngiuga ndĩrĩ kuo, Ĩni. Tondũ ona thaa ici atongoria othe githĩ matirĩ UDA? Aingĩ aingĩ nĩ a UDA. Ĩti a Mount Kenya. UDA. Arĩa me gĩtĩ-inĩ. Ĩ, matiakĩrĩ moima. Ĩ. UDA rĩ okuo. Fred Matiang'i rĩ, angĩrũgama na Jubilee rĩ, na njigua andũ makiuga ta maramwenda. Angĩrũgama na Jubilee? Na oneke ta agacinda rĩ, ũkuona andũ arĩa makwa magetha itĩ gũkũ gĩkũyũ-inĩ ta makenda kũrũgama na kĩama kĩrĩkũ? Tondũ kaingĩ nĩ kwendaga atĩrĩrĩ, president nĩ endaga, ndũngĩenda kũrũgama wĩ president na ndũrĩ na mbunge. Gũtirĩ president ũngĩenda gũkorwo atarĩ na mbunge mwena wake. Koguo Matiang'i rĩ, angĩra andũ mamũthure na kĩama gĩake, mamũthure rĩa mbunge, nĩgetha akahota gũtwara micanda ĩrĩa arenda gũtwara. Ũguo ciama ici ingĩ ituĩke kĩ? Twama. Tondũ kũngĩoneka Matiang'i tarĩ we ũngĩinũkia president rĩ, Ĩĩ. Yeah? Yes. Na Matiang'i arũgame na Jubilee rĩ? Ũrenda kũnjĩra Matiang'i no etĩkĩre, kana ona niĩ no njĩtĩkĩre kũrũgama, mũthure president no mũtirahea mbunge, mũgũkĩhagũra the next day? Kataronire Na kũhagũrwo mathabu mekwo, tondũ mathabu, siasa nĩ mathabu rĩ, mathabu mangĩkwo kuonekane Matiang'i no acinde president rĩ, yeah? Na arenda kũrũgama na Na kĩama kĩa ekũrũgama Jubilee. Na Jubilee rĩ, Matiang'i ndangĩrũgama na ciama Turaimbo is a nationalist. Arũgame, Jubilee nĩ national party. Matiang'i arũgame na Jubilee rĩ, na oneke nĩ ekũrĩa rĩ, we ũkĩenda gwetha gĩtĩ rĩ, ũngĩrũgama na tigiti wa kĩama kĩrĩkũ? Nĩkĩo niĩ ndĩrerire mũndũ atĩrĩrĩ, siasa, niĩ nona siasa rĩu naguo ũranjĩra ũhoro wa siasa cingagĩrĩra haha ikaimĩra gũtũ gũkũ kũngĩ. Koguo Tondũ nĩ niĩ ndĩreyarĩria. Aca, niĩ tigo gũthikĩrĩria ũrakĩra nĩ No, nĩ reke ũrahũthĩra ngwĩre. gũkinyĩra nĩ ũrahũthĩra gũkinyĩra rĩrĩ mwĩroreri. No reke ngũrĩa, Njoroge, ũciende kana ũcimene, ciaca tũtigacieherera, igũtũra kuo. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, ta wĩyũrie, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga andũ matũre marakarĩte? Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga andũ matũre marumanĩte? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atũre nginya amenete mũndũ ũngĩ, nginya ona mũndũ akamũruma nĩ ũndũ wa why do we need it? Is it worth it? Ngũri kĩũria kĩngĩ. Nĩcio iratũma andũ marũe Israel na Iran. Is it politics? Akĩrĩ ciaca ĩni. Ona gũtuĩka acio nĩ cia ciao nĩ cia tene. Ciarĩ Ciĩna historical backing. Tondũ icio nĩ ciana cia ithiomo irarũa, nĩ ciana cia Iburahĩmu, Isaac na Ishmaeli. Ngwenda gũkũria atĩa? Ũhoro wĩ siasa ũyũ Ngakũria ndũkũnjĩra. Atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka rĩ, nĩ wega ũgwĩciria gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, twĩ hamwe? No mandĩka hau. Ĩ, ke ndiandĩke. Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, no ũngĩcinda President Ruto? Siasa nĩ mathabu. Kĩũria. Matiang'i okĩte na Jubilee, yani okay, ũmwe wangĩrũgamio. Twambe twambe Ũngĩcinda. Twambe tũrore atĩrĩrĩ, ngemi ciumaga na mũciĩ. Ngĩciria rĩu niĩ ta Njoroge, kwao rĩ, support yake ĩhana atĩa, nĩgetha acoke oke tondũ kura iria menacio kwao kũrĩa maimĩte nĩ tũnini mũno, no mangĩmbakwo nĩ kabira iria ingĩ na ndũrĩrĩ iria ingĩ na pati iria ingĩ cia bũrũri rĩ, no matuĩke. Haya, ũrona tarĩ ũngĩendeka bũrũri mũgima? Akenya megũgĩtwĩra. Gatagatĩ ga Kalonzo Because me I'm Musyoka not na an, Fred me I'm not a Matiang'i. political influencer. Haya. Ndingĩra andũ Akenya nĩ ndĩmatuĩrĩtie wega, matitaragwo, na ndĩrakũria wenda kũhĩtania na Akenya mere thurai ũyũ. Niĩ ndimerĩte ũrĩa megũthura, no ciũria Ĩtikaigua ndĩreyũria. Ndakwĩra nĩkĩo wanjũria, no wanjũria ĩthiti nĩkĩũria wanjũria, niĩ ndingĩmatara ndĩmere atĩ ng'ania nĩ woneka tangĩhota. Ũcio Mũthenya ti wĩra. Wa gĩthurano rĩ, wakinya rĩ, mũndũ nĩ agatua itua, agathura ũ. Na kũratuĩkire na ndonire Na makĩrwo. Mũndũ agathurana na thĩna ũrĩa enaguo kũringana na mathĩna make. Na ndakwĩra mũkenya harĩ Ta rĩu ndataragwo. Mũndũ wĩ kũrĩa Moro rĩ, wa gĩthĩnji witũ rĩ, ndangĩthurana ta mũndũ wĩ Kiambu gwitũ. Wĩ Juja. Kana gwitũ Ikinu. Mũndũ wĩ Trans Nzoia ndangĩthurana na ndangĩikia mũndũ kura. wĩ Kilifi. One mũndũ wĩ Ramu ndangĩikia kura ta wĩ Gatũndũ. Tũgame page 10. Nĩguo ngwĩka, tondũ niĩ ndaugire ndigagũkararia, no nĩ ndoria kĩũria. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ arĩa mara Wagĩrĩire. ũhoro wa dialysis wĩna goro mũno, na andũ arĩa marathiĩ gũthondekwo dialysis kana gũthambio thakame nĩ arĩa makoragwo na thĩna wa higo rĩ, nĩ marekora na thĩna mũingĩ mũno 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 Tondũ mũno, marerwo mũno. Atĩ no nginya ũrĩhe mbia ciothe. Ta rĩu ndĩna mũndũ wa mĩaka yaku haha. Ndikũkiuga nĩ igana matikamenye. Etagwo Grace. Arerirwo ambe arĩhe 10,000 baribari. Arauga aca, niĩ ngoretwo ndĩhaga 500 o mweri. Eh? Ũcoke ũnjĩtie 10,000, ngũruta kũ? Ngũruta kũ 10,000 o rĩmwe? Ũũ ndĩhaga tũnini tũnini. By the way rĩ, kaũndũ gaka nĩ mekwenda mandũre cia andũ aya rĩ. Ona ndĩrakũria atĩrĩ, Kamau, nyambe na tigũkũruta igũrũ. Ũranjĩrire tũrerirwo kwĩna andũ mirioni 22 marĩnjĩcĩte SHA kana SHIF, ũrĩa ũrĩmĩte aya marĩnjĩcĩte SHA rĩ, no nga makĩrwaraga othe mũthenya ũmwe? Aca. Ithuĩ ti arĩa makĩrwara mathondekwo. Ithuĩ toguo insurance ya ngari ĩkaga, ta rĩu insurance ya ngari ũngĩkĩra ũmũthĩ ngari yone mũtino ũmũthĩ na nĩ ũkwĩkĩrĩte gastika, ndwĩragwo atĩ wambe ũreke ĩnine mwaka. Aca, ũrĩhagwo hau hau. Na niĩ haha no njũrie atĩrĩrĩ, Njoroge, tondũ ndĩronire president nĩ aratũigua. Maũndũ marĩa twaragia haha nĩ makinyagĩra Twaigua ũndũ president. nĩ ndona ũgĩkwo. Niĩ no njũrie president aingĩrĩre ũhoro ũyũ, oige atĩrĩrĩ, mũndũ to nginya ũkorwo ũrĩhĩte mbia ciothe. Auga rĩ, nĩ ũguo we mwenyewe aria ndeto ici nĩ ekũiguo, to nginya ũrĩhe mwaka mũgima, tũu tũnini ũrĩhĩte, bora ithe ndũrĩnjĩstĩte na nĩ ũrĩhĩte onakorwo nĩ mweri ũmwe. Mũndũ nĩ arwara, ona ũngĩkorwo arĩhire ira na nĩ warwara ũmũthĩ, ũthondekwo. Nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩ, andũ mũndũ arathiĩ na dialysis, ũmenye mũndũ anjagia kũimba magũrũ. Ta rĩu araiga atĩrĩ, "Last week I missed my dialysis session and already my legs are swelling, a sign that toxins are accumulating in my body. The hospital will treat me without full payment." Ndũngĩra mũndũ atĩ mũndũ ndũkwanja andũ mena chronic illness rĩ, the best thirikari ingĩamba gwĩka rĩ, tondũ ti othe, no menya nĩ part ya bũrũri, tiguo? Magĩrĩire kwamba gũthondekagwo for free, tondũ wa mbere agĩthondekwo nĩ kuonania angĩkorwo ena nĩ aranĩri dialysis, nĩ kuonania nginya wĩra ndarahota kũruta ũrĩa kwagĩrĩire, ona maũndũ maingĩ mũno ndarahota gwĩka. Ithuĩ twĩna hinya nĩ tũrengwo mathondekwo. Yes, na gũtirĩ mũndũ wendaga kũrwara, gũtirĩ mũndũ ugaga atĩ arware nĩgetha athiĩ thibitarĩ arĩhĩrwo. Inyuĩ andũ arĩa mũratongoria SHA, mũndũ woka nĩ arĩnjĩstĩte, nĩ arigitwo, ũhoro wa kwĩra mũndũ ambe arĩhe mwaka mũgima, mbeca icio tũtirĩ nacio. Gũtirĩ. Kũnjĩra atĩ nyambe neane 10,000 hamwe hamwe, mbeca icio nĩ iraga. Angĩkorwo nĩ registrĩte na ngoretwo ngĩrĩha rĩrĩa rĩtagwo NHIF, thondekai andũ. Ona ũngĩthiĩ gatagatĩ ka Na ngathĩti, tũrĩke gatagatĩ ka ngathĩti. Yeah. Ũndũ ũyũ Ĩyo nĩ Health Nation. Ũndũ ũyũ mwega ũũ ũrekwo wa ũhoro wa ũgima wa ũtige gũthũkio nĩ tũũndũ tũtũ tũnini twa Ĩ, hau. One nĩ honde wa gĩthĩnji. He mũndũ wĩtwo Fredrick Ochieng, na Ochieng araiga atĩrĩrĩ, nĩ wa nĩ ena mwaka ena mwana wa mĩaka 13, no akoretwo e mũrwaru kahinda ka mĩaka ĩyo. Mwana wake nĩ mũrwaru mũno nĩ ũndũ wa yani nĩ mũrwaru yani, na akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ na mwana wake. Akaiga, "If I were to meet the president," tondũ mau andĩkĩtwo na bold, nĩ ngũcoka. If I were to meet the president, I would remind him to invest in healthcare. Ingĩcemania na president, ingĩmwĩra, "President, maũndũ marĩa mothe ũreka rĩ, ĩkĩrĩra mbeca nyingĩ ũgima wa mwĩrĩ, Kamau." We invoke God in our national anthem and when our leaders are sworn in. But we don't live up to those Hĩndĩ ĩrĩa values. tũrehĩtithio tũkĩanjia wĩra, twathurwo, nĩ twĩtiraga tũkĩga rĩtwa rĩa Ngai, tũkagweta rĩtwa rĩa Ngai rwĩmbo-inĩ rwitũ rwa kĩbũrũri, no twaingĩra tũtirutaga wĩra ũrĩa twathurĩirwo. Ta rĩu ũraigua nginya mũndũ ta rĩu ũretwo Nicasius Mugambi, mahũthĩrĩte ciringi mena marendwo ciringi 1 million, mahũthĩrĩte ciringi 1 million. We na arata ake nĩ mekĩte fundraiser, maga collect 270,000 shillings. Na nĩngwenda kuga rĩngĩ, Kamau, tondũ niĩ ndakwĩra niĩ ndiendete siasa, koguo ngwaria maũndũ marĩa marahutia, marĩa niĩ ndĩrona makĩhutia Na mwananchi. ũririkane mau nĩ siasa onamo. Ĩĩ, njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩrwara athiĩ thibitarĩ ya mũingĩ rĩ, akuĩre thibitarĩ rĩ, mũrigo ũcio nĩ ũtigĩrwo thirikari. Mũndũ angĩrwara, ingĩenda gwĩkĩrwo watho, gũthondekwo watho, mũndũ ũrĩa mũmbunge ũranjigua, ũngĩhota kuona bata wa ũũ ndĩrauga, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta na nĩndagĩte rĩngĩ kuongerera mũndũ mĩrigo ĩtatũ. Ya mbere ya gũkuĩrwo nĩ mũndũ wao, mũrigo wa mbirũ, na gũtigwo matarĩ kĩndũ kĩngĩ, ningĩ gũgaikara ningĩ marĩ aharu. Na ũrĩa nĩ akuire. Na nĩ akuire. Koguo mũndũ gwĩkĩrwo watho kana gũthondekwo watho, arabu mũndũ angĩkorwo nĩ mĩrimũ ĩno chronic, ĩno ya cancer, cukari, pressure ĩtahonagwo, ĩtiritagwo bure nĩ thirikari. Njoroge, nĩ biacara igĩrĩ iria ci mbeca biũ nĩ irĩkũ? Nĩ cia kwendia ndawa, nĩ njũĩ ya kwendia ndawa, pharmaceuticals. Nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Ĩĩ, nĩ mbeca theri na mbara. Tau nona ũguo Israel mararũa na Iran. Andũ arĩa marendia matharaita nĩ itonga nene mũno. Biacara igĩrĩ tu iria ci baida biũ thĩinĩ wa thĩ nĩ war and illness. Rĩu ũrakĩona atĩrĩrĩ, the cost that is crushing families, family nyingĩ mũno nĩ ithirĩte, cigatigwo. Nona nginya kadola ũrĩa kahinyĩtwo, nona kadola gaka ũrĩa kahinyĩtwo nĩ agũre ndawa. Family nyingĩ, Kamau, nĩ iracaba no mũthĩ ũyũ nĩ iraigua cihinyĩrĩrĩkĩire mũno, na mũndũ ũngĩciteithia ti mũndũ ũngĩ, nĩ thirikari. Na thirikari no ĩhũthahũthie mũrigo ũyũ na njĩra ya kũrehe mĩtaratara mĩega, o ta mũtaratara ũcio wa SHA ũrorwo wega, tondũ mĩeri 8 kuma rĩrĩa SHA yambĩrĩirie rĩ, families still have to choose between school fees and medical bills. President wa bũrũri, Ndagĩtarĩ William Ruto, andũ aya magĩgũthura rũcinĩ rwa tene marĩ na mwĩhoko nawe. Please, mũthamaki, tũigue. Mĩeri 8 kuma SHA yambia, andũ aingĩ nĩ maracoka mũhuko, andũ aingĩ nĩ maracoka mũhuko, na marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na NHIF marĩhaga ciringi 500 o mweri na magathiĩ magekwo dialysis. Ũmũthĩ hena gathĩna, Kamau, na Hena nĩ ngũcaria PS Muthoni, PS Muthoni wa health, nĩgetha oke haha rĩngĩ, tondũ nĩ anjĩrĩte nyamũ ĩno nĩ ĩraruta wĩra wega rĩ, ndĩmũrie ciũria icio. Ah, tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ, tũgũkorwo tũkĩmuramura ngathĩti ĩno ĩngĩ ya The Standard. Njoroge, nĩ wamenya tũthiĩ The Standard nĩgetha twamũkĩre mheshimiwa Alice Wambui wa Ng'ang'a, ndĩmwĩtaga Thika One. Mũmbunge wa Thika nĩ aroka. Nĩguo. Ĩĩ, na ũcio rĩ, maũndũ maya mothe tũraria rĩ, nĩ ngũmũria. Na tondũ nĩ iguagwo rĩ, nĩ egũtwara ndeto irĩkũ? Nĩ egũtwara. Ona gũtuĩka rĩ, nĩ ciraiguo, Njoroge, reke ngwĩre, tũtiaragia tũhũ. Nĩ ndĩracokire kũmenya ũguo, ũkaroraga mũno ũndũ ũrĩa ũroiga. Tũtiaragia tũhũ, nĩ tugaga ũndũ no ũgekĩka. He mũthuri wĩtagwo Mr Gathuku, andũ aingĩ mamwe Mr Peter Boy wa Gathuku. Wa Gathuku. Ĩĩ, akoragwo kũrĩa rĩrĩ, nona kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Akoragwo kĩrĩa-inĩ. Mr Boy wa Gathuku ahe another opinion itarecirĩtie. Nona mbeca iria iheagwo borithi makalokĩtwo, malokĩtwo mbeca iria matirokĩtagwo nĩ budget, kũngĩkua mũndũ kana kũgĩe thĩna, nĩcio irĩrũmagwo ikarĩha ũcio. Oh. Nĩwanyita? Nĩguo kwagĩrĩire. Nĩgetha borithi maigue ruo rĩ, Budget yao rĩ. Budget-inĩ yao rĩ, iria Hakarũmwo malokĩirwo mbia. rĩ, ta rĩu angorwo nĩ gũkwa Ojwang'i rĩ, ũka milioni igana milioni rĩmwe. 100. Ikanengerwo family ĩyo. Yes. Kuma budget-inĩ ya Yes. borithi. Gũtikarutwo kwa Attorney General atĩ athiĩ agacarie mbeca kĩgĩna-inĩ gĩa thirikari. Eh. Ici mũkũhetwo mwaremwo nĩ kũhũthĩra wega nĩ tondũ nĩ ta kũrĩa kanyama nĩgetha mũgĩe hinya wa kũhũra ohwo matarĩ ũndũ mekĩte rĩ. Mweka ũru rĩ, budget yanyu ĩgathiĩ ĩgĩthiaga thĩ. Ĩgatinio. Ĩkarũmwo. Thank you Mau nĩ mũno, Mr. meciria mega Gathuku. mũno, I Bwana think that's a, Gathuku. that's a very good idea, Mr. Gathuku. Ĩĩ, no rĩu no kũkĩgĩire watho kuga ũguo. Ĩni, rĩu mawatho nĩ mekwenda marũmĩrĩrwo. Wanĩga njĩra atĩrĩrĩ, Wanĩga wa Kĩarĩ ndũmũĩ, onake arĩ na bill ya brother yake nene mũno. Andũ aingĩ njũĩ mena bill nene mũno cia andũ ao marakuĩrĩire thibitarĩ. Nĩma atĩ nĩ arete nginya mũmbunge wakwa korwo nĩ Kiambu Township. Kũu nĩ kwa mheshimiwa wa Machua. Wa Ithaka wa Machua. Ĩĩ, na Nĩ aramwĩrĩte. Mheshimiwa naiguaga. Ĩĩ, mheshimiwa Machua, ũthiĩ mbunge. Ĩĩ. Ũtware mũswada mbunge uge atĩrĩ, mũndũ wothe wakuĩra thibitarĩ ya mũingĩ. Ĩĩ. Tondũ rĩrĩa mũndũ arĩ, ndiraiga, nĩ njũĩ andũ arĩa mahũrĩire thimũ, mũndũ akĩenda ena bill ya thibitarĩ. Kũta imagine wĩna bill na mũndũ wanyu nĩ akuĩte. Koguo mwĩna maruo hakuhĩ mana na mũtirĩ mbia. Na ndĩrakwĩra ũndũ ũcio wĩ It's ruo very tondũ painful. It's very tondũ painful. Thirikari nĩyo mũrigo ũcio na ngoe kuongerera ciringi ĩmwe maguta-inĩ yuge yongerera betũrũ yothe na ndithũrũ ciringi ĩmwe na Hadi ĩkorwo nĩkĩ? mbeca icio cia kũrĩha mathirĩ ma thibitarĩ. Hadi nĩkĩ thibitarĩ ĩ goro ũguo? It's too expensive. Thibitarĩ, ndũĩ niĩ ndĩkanyuĩrĩire. Thibitarĩ ĩ goro nĩ mbeca. Rĩu kaũndũ Nĩ kanini, mũkũhara, kaũndũ ndĩrekwĩra kanini, Kamau ĩ, no mũkorwo mũkũhara. mũikaire wega biũ na nĩ mũrahota kwĩĩkĩra maũndũ manyu nginya gũthomithia ciana cianyu na ĩna kwĩgũrĩra kamũtu na kĩ na kĩ na kĩ. Mũndũ ũmwe tu wanyu arware ma nĩ mwathĩna. Nĩ, nĩ nyonete ũguo. Ndĩkanyuĩrĩire. Mbica ĩno ngiri mĩrongo, mbica ĩno ngiri mĩrongo, ĩngĩ ngiri mĩrongo, ndawa ĩno ngiri mĩrongo. Mũico mũico mweri ũgĩthira rĩ ũraigua ngiri magana. Kwanja mũndũ Mweri ũngĩ wanyu. ũgĩthira ngiri magana, ũngĩ ũgĩthira mĩeri ĩtatũ mbirũ ũraigua ĩkĩhũra mirioni eh? Ona itonga iria nene gũkũ bũrũri-inĩ mirioni ĩmwe no yage. Ĩni, ĩni. Rĩu ta kĩnjĩre wĩrĩte mwananchi wa kawaida, mũndũ ũtarĩ, mũndũ rĩngĩ nĩ wa kĩbarũa, na rĩmwe mathĩna, thĩna, thĩna nĩ mũru. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Standard ĩrekwĩra, ĩratwĩra atĩrĩ mwĩroreri, Langati tũtirenda wĩyeherie. Tũrendaga ũtige wĩra na ũthi mũno. Mũthuri ũinũke. Ĩni, ũcoke ũrokio mbaũ-inĩ. Ũthiĩ ũcire, warĩkia gũcira wohwo. Ũguo nĩguo mũingĩ Ngathĩti ĩrandĩka, ũrendaga. na nĩguo mũingĩ ũrenda. Langat, tiga atĩ nĩ weyeheria atĩ ũcũthagĩrĩrie wĩ nja. Aca. Nĩ ona nja ĩyo ndũgakorwo ho. Na mone andũ marenda kuona kana kũringana na ngathĩti ĩno ũrĩa ĩratwĩra, na nĩ tondũ kuga mũndũ ũyũ tũkĩmwĩra tene, mũthuri inũka. Ĩĩ. Andũ, Andũ- nona mũndũ nĩ athomaga mood ya andũ. Ĩĩ, nĩ ũkona ũrĩa bũrũri ũikaire na Ĩĩ. ũrĩa, na rĩu nĩ twakĩhithũrĩrio ndeto twerwo we aneanire ngiri igĩrĩ igũre njohi. Igũrĩre ohwo njohi mahũre ũyũ. Na ũyũ nake arĩa nao matierĩtwo morage, merĩtwo fundisha adabu. Magĩthiĩ kũraga. Rĩu ũgathiaga atĩa Kamau? We, reke watho ũrute wĩra waguo. Mũndũ wothe ũrahutania na gĩkuũ kĩa Ojwang nĩ ohwo. Ĩĩ, hau hatirĩ ũndũ ũngĩ, kĩhoto no nginya kĩoneke. Mũndũ wothe ũrahutaniria na gĩkuũ kĩa mwanake ũcio nĩ acire na ohwo. Ya. Bũrũri ũyũ andũ matirĩ kuaga oro ũguo Njoroge. Tarũgama page 2, page 2 Ĩĩ. tũrageria kũririkanio Mũndũ ũhoro wa karĩ thigiriri. Page 2 tũrarikanio ũhoro wa Gen Z mwaka ũmwe mũthiru. Na ngathĩti ĩno rũgano rũrĩa ĩkĩrĩte yugĩte atĩrĩrĩ, thirikari yarumia Gen Z rĩ, tondũ Gen Z nĩ marumirio wega nĩguo kũratuĩka ngathĩti nĩguo yandĩkĩte rĩ, atĩ maiguire ũru mũno thirikari ĩkĩigua ũru, tondũ kwĩ andũ merutĩire, marĩgĩtarĩ, mawakiri, na andũ arĩa metagwo atarani. Moka gũteithia andũ arĩkũ? Aya. Moka gũteithia Gen Z. Meciragia no mĩrũrũngano ĩtarĩ na, ĩtekũgĩa na support, mĩrũrũngano ĩno ĩkĩgĩa support kuma kũrĩ andũ ũtangĩecirĩirie, na nĩkĩo gĩatũmire makorwo makĩiguĩka. Nĩguo. Haya. Haya. Tũthiĩ page K. Tũthiĩ tu o ũguo kũrereteka gũkũ Page 3, ngathĩti-inĩ. page 3 rĩ, nĩ tũgũcokera ici cia Ojwang nĩ tũciarĩtie biũ, tiguo? Tũkwaria cia Ojwang, reke tũtigane nacio rĩu Njoroge. Twaciaria wega Ndeto biũ. icio tweterere rĩu nginya ũrĩa gũgeka atĩ. No ũngĩthiĩ page 6 ĩraiga atĩrĩrĩ, borithi ĩno ya Central ĩtathiĩ page 6 kũringana na ngathĩti ĩno nĩ Rotten ngathĩti at the tiĩ. top, inside the deadly secrets of Central Police Station. Kũratuĩka ceceni ĩno ya borithi ya Central rĩ, nĩ mbuthu. Rotten, rotten nĩ kĩ? Nĩ kĩndũ gĩbuthu. Kana kwĩ nĩ mĩgaa kuora. Kuora nĩ gũbutha. Nĩ kĩndũ Ithuĩ ona tugaga ũtangĩenda, gũbutha. nĩ kĩndũ ona ũtangĩenda gũkuhĩrĩria. Ta rĩu hau, yagĩa ngumo njũru mũno. Biũ gũthũkania No menye ceceni kwanja ĩyo. twarie ma, borithi Ona ti othe. nĩyeherio hau hakwa affordable. Na, igue Kamau, twarie ma, ti borithi othe oru. Kwĩ maabitha a borithi marũmagĩrĩra watho. No nĩ kũrĩ angĩ abuthu. Mathũkagĩria borithi arĩa angĩ othe kĩ? Na acio abuthu marathũkĩria kanja. Kanja ndũgetĩkĩre acio abuthu maikare gwa borithi. Yes, koguo tũtingĩoya mũrengeti ũmwe tũhumbĩre borithi othe tuge borithi nĩ Othe, njũru. ti othe. Tondũ ũmenyaga borithi e bata wagĩa na gathĩna. In fact, ona session ya borithi ya Central nĩ yeherio hau hakwa affordable. Yetherwo kũndũ kũngĩ. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, nĩgetha nĩ ĩgĩte ngumo njũru mũno. Kamau, tondũ mawatho kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũtitikano wa mbwe na ndikũgweta ũrĩa wongagĩrĩrwo rĩ, kwĩ Nĩ maũndũ njũĩ. kwĩ maũndũ matitikanaga, eh? Mũborithi, ngari yothe ya borithi ĩkĩrwo kamera, One. Dashcam, na haha thutha ngo nĩ ĩno pickup rĩ, ĩkorwo na kamera hau. Na kamera ĩyo yathũka rĩ, within 30 minutes ĩgakorwo ĩripotetwo nĩ yathũka. Haya, gũkorwo na OB igĩrĩ, OB digital na OB ya iratathi, tondũ ĩno ya digital no manipulate. Ũrĩa nĩ araugire nĩ ĩgwĩkwo ũguo, nĩ gũka digital. Ĩni gũkorwo na Nĩ digital, araugire. no ĩno ĩngĩ ya ibuku, mũndũ akandĩka ibuku-inĩ, mũthigari ũcio ũngĩ akĩandĩkaga kompiuta-inĩ, One. nĩgetha tũgakompea, Njoroge- nĩgetha iratathi rĩu rĩngĩtarũrwo tũkamenya, no menya kompiuta ĩngĩnderetwo ndũngĩmenya. Ĩ Njoroge rĩ, Ũria. Ngwenda kũria atĩa, mũthigari no akorwo na nĩ gwĩ kamera cia Ĩni mwĩrĩ? rũraya nĩ marĩ dashcam, nĩ marĩ body cam, ĩtagwo body One, cam. Body cam, mekĩrwo body cam. Kamera ĩyo rĩ, hĩndĩ ciothe e uniform. Yes, akoragwo na nayo. Atĩ Kamau wanyita mũndũ wĩ mũthigari wa traffic rĩ, nĩ ĩrona mwari atĩa na ndereba One. kana ikanga kana mũndũ Na he ũrĩa mũndũ ũngĩ ũraigua mĩario ĩyo, mĩario ĩyo ĩgakorwo nĩ ĩraiguĩka kũrĩa headquarter ũrĩa mũrerana. Mũthigari handũ ha kũneo nduthi akaneo body cam. Nona mũthigari, nona mũthigari ũrĩa anegwo nduthi akahana tarĩ kĩraũni anengerwo, na anengerwo gathima, tũgete gathima, ĩ akanengerwo body cam. Na kĩrĩa ĩyo rĩ, na ona qualification cia mũndũ gũthiĩ gwa borithi irorwo, ciambambatĩrio. No mũno niĩ ti gĩthomo ta mĩtugo. Nkwenda ciambambatĩrio na- Ikĩro cia rĩrĩ, ikĩro cia mĩtugo rĩ, tondũ angĩkorwo kwĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩonereria kĩa discipline, nĩ mũndũ wĩna uniform. Thengio. Na ceceni ĩyo ya borithi twauga yeherio hau. Na ĩkĩrwo na borithi, na yakwo borithi guothe rĩ, kũndũ borithi kũngĩ. guothe cero gwĩkĩrwo CCTV. Haya. Borithi ĩkorwo na CCTV kana Nĩ ciothe nĩ igwĩkĩrwo, ndegwire waziri uga ũguo. Ma makĩra nĩ tũtigũte tũgĩcokera, tondũ tarĩu mukwana araiga, "I was following my boss orders." Icio ciothe ciĩ ngathĩti-inĩ. Haya, tũthiĩ page 10. Haya, page 10 kana page 18? Page 10. Page 10 ĩrauga atĩa? Page 10 rĩ, nĩ Gachagua, deputy president wa kerĩ wa bũrũri, rĩu thaa ici nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, araiga atĩrĩrĩ, nĩ he andũ mamũheaga information. Tacoka ndũthiĩ hau page 10. Oh, kwĩna andũ mamũheaga ndeto kũrĩa kwa intelligence. The former deputy president claims that he receives insider tips from NIS revealing government schemes targeting him. Haya, atĩ kwĩ andũ a NIS maheaga Rigathĩ wa Gachagua thiri cia thirikari cia mĩbango ĩrĩa arabangĩrwo. Imagine. Andũ ma intelligence maramũhe ũhoro, makamwĩra, mũnene, kũrabangwo ũũ, kũrekwo ũũ, kũrathiĩ ũũ, nĩ amenyete ũguo. We. Kwĩna andũ maramũhe ũhoro. Ĩ atĩ nĩ eragwo kaũndũ gatarĩ karahappen, nĩ eragwo kwĩ andũ a arakĩmaiga nĩkĩ menda gũtũma mamũrĩkwo. Kamau, ingĩũka ngũhe gathiri ga gũkũ ta rĩu ngĩhe gathiri ka mũndũ rĩ, njoke nguge he mũndũ wa gwaku ũrahe thiri rĩ, ndikũmũikia thĩota-inĩ hihi? Aruti No akwa wĩra. gwĩciria. Aruti akwa wĩra mangĩkorwo marithĩtio raini rũcinĩ othe. We wĩ dictator ĩni, tondũ rĩrĩ ti itherũ ũguo ũraiga nĩguo ĩ nona igue NIS na nĩguo ĩgũthuthuria rĩ, ndĩgũthuthuria yenyewe ĩmenye we nawe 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 nĩ inyuĩ mũkoretwo mũkĩra ng'ania Aya, na riboti. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, rĩu tondũ nĩ moigwo rĩ, nĩ megũthiĩ na mbere kũmwĩra? Ndiũĩ. Ta rĩu ingĩũka ngwĩre Ndĩritũ aranjĩrire, na Ndĩritũ amenye nĩ ndakwĩra, nĩ akanjĩra Ũrata rĩngĩ? witũ nĩ wathira hau na information nĩ Aya, yatinio. Ndĩritũ nĩ akanjĩra ũndũ rĩngĩ? Aca. Haya, rũgama page rĩrĩ, page 18. Ndeto cia SHA. Njoroge wa Gĩthĩnji, gũkinyĩria rĩu SHA nĩ registrĩte andũ 23,600,000. Koguo na ti 22 ũrĩa ngũkwĩrĩte, nĩ 23.6. 23.6 registered Kenya ng'ima. Ingĩ- Niĩ ndĩ ũmwe wao. Ũngĩũria marĩgĩtarĩ na ũrie andũ arĩa moĩ ũhoro wa ũrigitani rĩ, kaingĩ harĩ andũ 10, andũ arĩa maroraga nĩ kĩndũ andũ erĩ kana mathiĩte mũno atatũ. Andũ arĩa maikaraga kũrĩa informal sector kana makoragwo thĩinĩ wa informal, aya nĩ andũ arĩa matarĩ mandĩke ta ithuĩ, nĩ andũ 13,600,000 nĩ registered. Twĩ hamwe? 3.4 million individuals in informal sector who are holders of SHA. Andũ arĩa twandĩkĩtwo nĩ ithuĩ anini, tondũ twĩ 3.4 million formal sector ĩtite ĩno itũ. Nĩ ithuĩ tũmĩnyitĩrĩire tondũ tũrengagwo gĩtingĩ-inĩ o mweri. Andũ arĩa dependents, ta rĩu we, mwana waku, niĩ wakwa ũguo. Mũtumia acio. One, nĩ andũ 5.7 million tũrĩgĩstithĩtie kũrĩa gwa SHA, andũ nĩ meyandĩkithĩtie. No mbeca SHA iria nĩ tũraruta nĩ tũnini kũringana, angĩkorwo andũ arĩa mararuta nĩo anini rĩ, na arĩa maradepend nĩ aingĩ rĩ, nona harĩa thĩna ũrĩ. No hena gathĩna kangĩ wa Gĩthĩnji. Kumbe nĩ kũrĩ SHA lipa polepole. Rĩu nĩ mũtambo ũcio ũragĩire na thĩna wa SHA lipa polepole. Nĩguo ngathĩti ĩroiga nĩ harorwo nĩkĩ maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ matindaga makĩgũa kũharagana. Kamau, ndenda kwamba kwĩra thirikari ũũ na niĩ Mere. haha ndĩraria ndĩraiga atĩrĩrĩ, ugonjwa mtu haugonjekangi polepole. Wĩ mũrwaru, wĩ mũrwaru, koguo kũrĩ gũthondekwo rĩ, nĩkuo tũrenda gũkorwo gũtigakorwo nginya gwĩ polepole, nĩ ũthondekwo hau hau. Aca, hau nĩ wanyita ũru. Harerwo atĩrĩrĩ, SHA lipa polepole, nona 500 500 o mweri. Nĩguo nĩ ndanyita. Nĩyo system ĩyo nĩyo ĩrakorapsire. Niĩ thĩna wakwa nĩ ũyũ, aya marerwo marĩhe polepole rĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ mũrwaru. Rĩu wĩ mũrwaru, ambe ũthondekwo ona ũrĩhage polepole ĩyo. Niĩ ndina thĩna na kũrĩha, no thondekwo. No rĩu mũndũ aroka, ithuĩ tuona ngathĩti ya The Standard, ya Nation, mũndũ aroka akerwo ambe ũinũke atĩ kwanja rĩu ũkĩregister rĩ, ũkĩregister ũrerwo wambe ũrĩhe mwaka mũgima, atĩ nĩguo ĩkĩtwo atĩa algorithm yayo rĩ, nĩguo Hau tũtikũrĩha mwaka mũgima, tũtirĩ na mbia cia tacoka mwaka. Tacoka Nation, tacoka Nation. Tũtirĩ na Ndigakorwo nĩ mbia ndeto cia mwaka mũgima. Tacoka Nation, ndigakorwo nĩ ndeto ciakwa. Coka Page rĩngĩ K. tũnyitithanie. Coka. Page K. Coka page rĩrĩ. Ah, ĩho nĩ ndona ũhoro ũcio, ndikerwo atĩrĩrĩ ndĩraheana page 10 nĩgetha tũnyitithanie ũhoro ũcio werĩ. Page 10 ya Nation. Ĩĩ. They told me I must pay the full year upfront, over 10,000 shillings, before I can get Nona dialysis again. Nona harĩa hena thĩna, niĩ ndĩ na thĩna na handũ hau. Ndaigua government shift from accepting monthly payment to demanding annual contribution. Hapana, hatuna pesa mwaka mzima. Ĩ, tiko niĩ thikio ndakwĩra nĩ ndarega niĩ hiyo Acha, nimekataa. Hiyo tumekataa. Hatuna hiyo pesa. Ĩ, ndĩraigua thirikari ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tene nĩ ĩretĩkagĩra mũndũ arĩhe o mweri o mweri. Yes. Rĩu ĩrakwĩra Nĩtũcoke hao mweri o mweri. Ona kũngĩhoteka o mũthenya, kĩbaũ kĩbaũ. Angorwo ndĩ wa thoko nyonaga kĩbaũ, nĩ ndĩhe kĩbaũ. Ĩni. Ĩhĩ, tiga igũtwĩtia na mwaka mũgima. Na Hau no igua nĩtwarega. thĩna thĩna ona ti kũrĩha pole pole ũguo ya mwaka mũgima. Thĩna nĩ atĩ ndingĩamba gũthondekwo itarĩhĩte. Ũcio nĩguo thĩna. Nona no harĩa ndĩrakwĩra hena thĩna. Ndanyita, Niĩ thĩna ndanyita. wakwa ti kũrĩha pole pole. Ona ingĩrwo ndĩhe pole pole na ndĩrathondekwo rĩ, nĩ sawa, no ndingĩambia gũthondekwo. Ndaigua they told me I must pay the full year upfront. Upfront kuga atĩrĩrĩ, ndoka ndĩ mũrwaru. Ũrehe wambe ũrehe mbia ici cia mwaka mũgima hau hau 10,000 Ndute kũ? nĩgetha ũthondekwo. Ndute kũ? Tũtirĩ na mbia cia mwaka mũgima. Thirikari, menyai ũrĩa mũgwĩka. Nona mathabu mũrekaga Hũthĩrai budget. mathabu mau moke nginya kĩmũthenya. Nona budget ĩyo Kĩbaũ mũrathomire. kĩbaũ kana cingi Nona thate budget thate. ya thirikari nĩ beregenyai kũu. Tafuteni pesa huko katikati. Tũtirĩ na mbia cia mwaka mũgima cia ndwari, tũtirĩ. Thondekai ũndũ tũngĩrĩhaga o mũthenya gakũmi gakũmi. Ĩni. Kana tiguo? Ĩni mũndũ no niĩ thĩna wakwa ona nĩ ũrĩa mũritũ biũ nĩ ũmwe, mũndũ ambe athondekwo, acoke erwo arĩhe. No ndakerwo ambe arĩhe nĩgetha athondekwo. Na ndakora mũndũ wĩ thibitarĩ atĩ mũtikũmũthondeka inyuĩ, na nĩ ya thibitarĩ ya mũingĩ, hĩtũkĩre ũguo ngore mũndũ akomete harĩa atĩ mũtiramũthondeka thibitarĩ-inĩ itũ ya mũingĩ. Njoroge, twĩ hamwe thibitarĩ yaũ ya mũingĩ, mũndũ mũingĩ. akomeire mũbomu atĩ tondũ ndarĩhĩte mwaka mũgima ca inyuĩ. Kamau atonya thibitarĩ ĩyo. Nĩngũka na kamera ciakwa. Ya ndũngĩra Tũtirĩ mũndũ na mbia cia mwaka mũgima. Ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ nyambe ndĩhe nĩgetha ũthondeke. Ambe ũthondeke, ũcoke ũnjĩre ndĩhe. Ngũkĩruta kũ mbia? Ndĩ mũrwaru, ngũthiĩ gũthũkũma ngiri ici 10 kũ? Na mũndũ na thibitarĩ ndĩthiagĩrwo mwago, thibitarĩ ĩthiagĩrwo ruo. Thibitarĩ mũndũ athiaga kũu mwago. Eh? Mũndũ akoe mũrwaru, mũndũ akoe agĩturwo nĩ ruo rũtũmaga mũndũ athiĩ thibitarĩ. Mũtige kuongerera andũ ruo rũngĩ. Ta imagine, kwanja kwĩ mũndũ ũrerirwo atĩ arĩhe. Kwanja mũndũ anyira haha YouTube atĩrĩrĩ, my friend aliambiwa alipe one year na alikuwa ameenda kujifungua. Wathi kuohoka, nĩ rohete nda, kana nĩ gakinyire gakuma, no ĩrwo ũcarie mbeca cia mwaka mũgima ũrute kũ? Njoroge, tukinyie hau. Nĩ kũgũra kũgũra nabe na ndaipa, kana nĩ kwamba gwĩciria ũhoro wa kĩrĩa? Kama nona thĩna harĩa ũrĩ, nona that's where I have a problem na niĩ Ndona. tũraigire atĩrĩrĩ, thirikari yeka wega nĩ tũriugaga, yeka ũru Nĩ ũcio nĩguo wĩra tũkwanĩrĩra witũ. Mũno mũno mũno, ta niĩ ngũthũka mũno. Koguo Ngũthũka mũno ngĩmera. Koguo andũ arĩa me rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, mũmenye thaa ici tũtikwenda kwĩrwo atĩ anga mũndũ nĩ mũrwaru. No menya no inũĩ ona nĩ njĩra andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũra apply watho, kana wĩ soja harĩa gate-inĩ, kana wĩ mũthigari cell-inĩ rĩ, no wagĩrĩirwo kũ apply kĩndũ gĩtagwo humanity, human face. Ona Ũmũndũ. watho nĩ ũrĩ ũmũndũ. Ĩĩ, ĩĩ, ĩĩ. Tarĩu na no tue ũkwenda watho ugĩte ũũ, no mũndũ ũyũ ahana ũũ. Tarĩu na nĩwe ndagĩtarĩ. No, ũkauna hanini Ĩni nĩ ũndũ wa watho ugĩte ũmũndũ. atĩrĩrĩ, no nginya ũrĩhe mbere, no mũndũ ũyũ nĩ gũkua arakua. Ĩĩ, ũhũthĩra ũmũndũ. Ona watho wĩ ũmũndũ ũrakuonia atĩ thamiri yaku ĩrakuonia atĩ he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, it is true, when you register it's demanding one year upfront. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma, nĩ mũndũ ũrathire kũregister, athi kũregister rĩ, ĩramwĩrire wambe wĩigĩrĩre mbeca cia mwaka mũgima. Na reke njokere o rĩngĩ, andũ aingĩ matirĩ na mbia cia mwaka mũgima, andũ mamenyerete kũrĩhaga na mweri. Ndacoka ndauga na mathabu maya no mahũthio, tũrĩhage na kĩmũthenya Njoroge, kĩbaũ kĩbaũ kana ciringi thate thate, ĩkũringana na ũrĩa mũndũ arona kĩndũ. Tũtirĩ na mbeca cia mwaka mũgima inyuĩ andũ a SHA, tigai kwĩra andũ marĩhe na mwaka mũgima hamwe hamwe, ciĩ hamwe kĩmanjĩka, ti andũ aingĩ mena mbia icio. Ndiĩ thĩna wakwa ona kana ũkũhota kũrĩha mũthenya kana ũkũrĩha mweri kana mwaka ciothe hamwe rĩ, ũcio tiguo thĩna wakwa. Niĩ thĩna wakwa nĩ mũndũ ũrĩa ũracokithio harĩa ndegũthondekwo atĩ ambe arĩhe. Niĩ that's my problem, na nĩkĩo ndaiga atĩ ona angĩkorwo nĩ watho ũhana atĩa kana nĩguo algorithm ĩthondeketwo rĩ, nĩ sawa no ĩthondekwo ũguo, no mũndũ nĩ ambe athondekwo acoke akĩrwo akĩrĩhe o mũthenya kana akĩrĩhe ciothe arĩkia gũthondekwo. And I tell you that is niĩ kĩu ngũrũgama nakĩo na I don't, ndikwenda kwendwo Kamau. Ndikwenda kwendwo. Aca. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta mũndũ e mũrwaru athiĩte, gũtirĩ mũthia thibitarĩ nĩ kwenda. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ okĩrĩte ũguo akaiga, nona ũrĩa mũndũ akĩraga ũguo akaiga ndathiĩ bypass. Nona ndathiĩ, ndakira ũguo ndathiĩ bypass. Ũcoke ũnjĩre atĩ mũndũ nĩ ekũthiĩ thibitarĩ erwo dialysis, ũmenye kwanja mũndũ ambagia kũimba magũrũ. Nona Kamau, nĩ dialysis nĩ njũru mũno. Nĩ higo cikoragwo na thĩna. Yani nĩwonaga nĩ gũkua ũrakua ũngĩaga gwĩkwo dialysis. Yani you are staring at death, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa arakwĩra atĩrĩ ndũgũthondekwo, ti tondũ atĩ gũtirĩ na mbia cia gũgũthondeka, tondũ arĩa angĩ nĩ makĩrĩhĩte, nĩ tondũ atĩ ndũrĩhĩte. Kamau ingĩra thibitarĩ ĩkwo dialysis ĩyo, ũcoke wĩrwo atĩrĩ na Kenya kĩna gathira gaitũ ka 10,000, wanyita? Koguo thiĩ wĩre andũ anyu, ithe ndwakĩhona, nĩ ũkũhota kwĩra andũ anyu. Anyway, ni thaa rĩa 2:30 tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Nicholas Gatifaro wa Nduta, ũcio nĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Nems Lands and Properties Limited, uma ũgũkorwo ũrĩ memerekia mũrĩhĩre. No kuma haha Kamau egũtwĩkĩra ngari namba 237, 237 ithiaga nginya kũrĩa Thika. Thika tũcemanie na Thika 1 kana mũmbunge wa Thika Alice Wambui Wang'ang'a. Wang'ang'a. Na nĩ siasa tũraria. Ĩyo nĩ siasa, ĩyo nĩ ngũthikĩrĩria. Siasa proper. Ũteti ũrĩa ũigua ũteti mũritũ. Yeah. We ugire ndwenda siasa. No, ndirĩ na choice tondũ nĩ wĩra. No niĩ aingĩrwo atĩ nĩyo ndĩrachoose rĩ. No. Twathiĩ siasa ndũreke ũke. Ithe ndĩraikarĩra hau. Nani haha. Na mũhe cigithĩti wa mwena wa thirikari. Na niĩ ndĩ wa mwena ũrĩkũ? Ndiũĩ.